Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene. Rĩu kamĩtĩ ya mwanya ya gũtabarĩra mogwati kaunti-inĩ ĩno ĩgĩtabania gĩikaro gĩa gũbanga ũrĩa mekũng'ethanĩra na mĩtino ta ĩno. Mũnini wa gavana wa Shira Gĩthanda augĩte ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na kũhingũra mĩtaro ĩrĩa ĩrahinganĩte gũtigĩrĩra maĩ nĩ maratherera. Maĩ maya nĩ makoretwo me maingĩ kiasi ya kwamba atĩ nginya irio iria irahandĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩothe ciũkĩte ikahobanĩrio nĩ maĩ macio, cioro ikaiyũra, mĩciĩ mĩingĩ ĩgacama maĩ-inĩ na tũgakorwo twĩna tetesi nĩ ũndũ wa nginya matomboya marĩa mangiumĩra ihinda rĩrĩ. Tuma na mũcemanio wa Disaster Preparedness and Response Committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcemania nĩ ũndũ wa kwĩgita na maũndũ marĩa maroka marehetwo nĩ ũgwati wa mbura na kũmenya ũrĩa andũ megũikara na ũrĩa tũkũhota gũtara andũ na kũmenya ũrĩa andũ arĩa mangĩkorwo mena thĩna ũcio ũrehetwo nĩ mbura, ũrĩa tũngĩhota kũmathamia, kũmaiga wega na kũmahe relief. Gĩthanda ongereire atĩ mwena wa Mwea nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩragũmĩirwo na njĩra nene, ĩndĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũhonokia mũingĩ. Rĩu akĩũria arĩa makĩte kũndũ kũrĩ na ũgwati gũthama na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ta rĩu kwĩna andũ mathiĩte magaka kware thĩinĩ kana magaka kũndũ mona biũ makĩte njĩra-inĩ ya rũĩ, na nĩ tũramarĩria mũno, ona rĩu no tũramera matigathiĩ gwaka kũndũ maramenya makĩte harĩa njũĩ-inĩ, riparian lands, kũrĩa gũtagĩrĩirwo gwakwo, tondũ andũ amwe arĩa maikarĩte kũu ti atĩ matiramenya, nĩ maramenya no metagĩra mbura yathira, magacoka ningĩ magacoka. Nĩ andũ matũire mekaga ũguo na nĩ tũkũmoria rĩu, na nĩ tũramoria mũno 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 kahinda-inĩ gaka metĩkĩre kuma kũu kũrĩa makĩte, amwe makĩte barabara njũĩ-inĩ kũrĩa igeragĩra, metĩkĩre kwehera areas-inĩ ta icio. Nĩ tũramathaitha mũno mehere. County Commissioner Hussein Alaso augĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana icigo iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mwaraho na makambĩrĩria kwĩharĩria kũgĩrĩria mũingĩ gũkinyĩrwo nĩ ũgwati ũyũ. We also ask our motorists not to drive through flooded rivers or flooded waterways to avoid to get drowned. And even our people, those who want to cross the rivers, they must be able to assess and know that there's danger. Don't take away your life while you are seeing. You tell them don't cross rivers when they are flooded. Wait for the waters to subside. We are lucky in Kirinyaga, water can flow very fast, and maybe our water situation can, the rivers can subside quickly in good time. So we are urging our people to be careful and to be alert. Hussein augĩte nĩ marĩkĩtie gũthũrima ndemu ya Thiba gũtigĩrĩra ndĩrĩ na ũgwati o wothe ĩngĩcũngĩria kũrĩ mũingĩ. Kũria andũ aitũ gũkũ particularly mwena wa Mwea atĩ mũndũ angĩona maĩ me maingĩ ndakagerie gũkĩra, na no twende kũ request andũ arĩa mangĩkorwo me hakuhĩ na maĩ maingĩ, mũndũ agakorwo ambe mambe mebere, nĩ magacoka wona maĩ mathirathira, tondũ mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.